Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Thaburi 5 mũraini wa 3 ĩkuga atĩrĩrĩ, Ĩ Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũcinĩ, ũhoro wakwa ngũgũtandairie kĩroko, na njikaire o ndorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũcinĩ ĩ haha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo ningithĩtio kĩgunyi, nũ ingĩtũma? Nũ ingĩra, thiĩ ũrũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna? Andũ aingĩ mangĩhewo ũnene wa mathaa 2, manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũcinĩ, nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru. Ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũcinĩ oroho makĩria nĩ ma bata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Caitani, tũrĩtoragia ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ na Ngai no ũtũiguĩrĩire tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesu agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũriũka ume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Kiugo thĩinĩ wa maandĩko ma Thaburi ya 20 tũgũcokerere mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩhoya kĩambĩrĩria kĩega gĩtagatĩ kĩega na kĩrĩkĩrĩro kĩega Mwathani nĩ tondũ wa mahoya ma ũmũthĩ ma thikũ ya kanana ma rũcinĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ tũĩ Ithe witũ wa matu-inĩ matongoragio nĩ ndungata yaku Baba o ũyũ twaigua mũitĩrĩrio waku wa maguta mũthamaki wa thamaki tondũ nĩ ũmwĩkaga maũndũ mega na ndũmũtiganagĩria Mwathani rĩrĩa arĩa angĩ marehoka mbarathi cia ita na ngari cia mũthamaki wa muo cia mbara wehokaga o rĩtwa rĩaku kĩgongona kĩa matu-inĩ arĩ mũthamaki thĩinĩ wa ũthamaki ũyũ waku itũũra-inĩ rĩa Njatha-inĩ mũthamaki ona ũthamaki-inĩ wa Jesu Kristo arĩ mũthamaki ũrĩa ũthurĩte athamakĩre ũthĩnjĩri ũrĩa Ngai Ithe witũ ũrekereirie ũrokĩmũhonokagia no mwĩke maũndũ mega na motugi ciugo iria arĩaria nĩgetha agagũre ciana ciaku rũcinĩ Ngai ũromwĩka maũndũ motugi na mega ũromũririkana Baba hamwe na nyũmba yake kĩgongona kĩa ma ũromũtirĩra gĩthithi gĩa tha Ithe witũ wa matu-inĩ hĩndĩ ĩrĩa aratwarĩria kĩgongona kĩa matu-inĩ hĩndĩ ĩrĩa araruta magongona mũthamaki wa thamaki igongona rĩrĩa angĩruta Mwathani rĩrĩ rĩa horohio Ngai igongona rĩrĩa angĩruta rĩrĩ rĩa gũcinwo Mwathani igongona rĩrĩa angĩruta mũthamaki rĩrĩ rĩa ũheri Mwathani igongona rĩrĩa rĩothe angĩruta rĩrĩ rĩa gũcokeria ngatho. Igongona rĩrĩa angĩruta rĩrĩ rĩa gũkũgathĩrĩria, igongona rĩothe rĩrĩa angĩruta mũthamaki wa thamaki, o kĩrĩa ngoro yake ĩrirĩirie kĩgongona kĩa ma, nĩ tondũ witũ na andũ aitũ mũthamaki, ona bũrũri witũ na thĩ ĩno Ngai. Twakũhoya mũthamaki wĩtĩkĩre gũthikĩrĩria na wĩtĩkĩre kũigua, mũhingĩrie o kwĩrirĩria kwa ngoro yake, o ũrĩa erirĩirie na ũrĩa etarĩte mũthamaki. Ũguo nĩguo twakũhoya rũcinĩ rũrũ, tũgĩtia kĩambĩrĩria kĩega, twambĩrĩrie na roho waku na hinya waku, tũgĩtia gĩtagatĩ kĩega, tũkorwo na ũhotani waku na wĩhokeku waku, tũgĩtia kĩrĩkĩrĩro kĩega mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Ndagũthaitha rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ mũthamaki wa thamaki, nĩ tondũ nĩ ũrekete thikũ icio icoke na thutha witũ mwathani, na ũmũthĩ ũyũ baba twĩ mbere-inĩ yaku Ngai, tũkĩambararia na tũkĩgathĩrĩria rĩtwa rĩaku. Twakĩneana mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ wĩ wothe kĩgongona kĩa ma, nĩ tondũ wa maũndũ mothe marĩa marĩ kuo kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ũgitĩre andũ aku na ũgitĩre rũrĩrĩ rwaku mwathani. Ũgitĩre ciana citũ kĩgongona kĩa matu-inĩ. Meke maũndũ mega na ma ũtugi mũthamaki. Tũronire makĩrutĩrwo igongona baba witũ nyũmba-inĩ yaku. Ũguo noroguo Ngai na ithuĩ tũrekĩra ũndũ ũcio hinya kĩgongona kĩa ma. Atĩ gũtirĩ ũũru wĩkuo mũthamaki, gũtirĩ ũitangĩki wa thakame ũkuonekana mũthamaki. Gũtirĩ baba witũ Jehova Ngai ũhinyanĩrĩria ũkuonekana, tondũ nĩwe twĩhokete mũthamaki wa thamaki. Twahoya na macio mũthĩnjĩri mũnene, rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ twĩrĩgĩrĩire baba, atĩ ona rĩrĩa tũrĩũka ithaa rĩa thaa kenda mwathani, na arĩa megũtinda nyũmba-inĩ yaku magĩgũthathaiya Ngai, ona rĩrĩa tũrĩũka mahoya ma hwaĩ-inĩ mwathani, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũgũkorwo baba witũ ũigĩte na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire mwathani, tondũ rĩu nĩrĩo ihoya rĩrĩa twakũhoya. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, na Ngai Roho Mũtheru twahoya, ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge Amen. Amen, amen. Tũthiĩ na mbere na nyĩmbo. Ngai warĩa me muoyo thikĩrĩria wĩ igũrũ o wagĩgũkaĩra ũndũ wa thĩna na tondũ rĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũiguana nduge tũtige watongoririe Musa na gĩtugĩ kĩa mwaki ĩrĩa Misiri nyũmba ya ũkombo tondũ Tondũ ũrĩ mũnene, na ningĩ ũrĩ mũiguana, ndũgatũtige. Watongoririe Musa na gĩtugĩ kĩa mwaki yoimaga Misiri nyũmba ya ũkombo na tondũ Tondũ ũrĩ mũnene, na ningĩ ũrĩ mũiguana ndũgatũtige ĩtũtongorie mwathani nĩguo tũgakorwo ho hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩa muoyo na tondũ wĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũiguana ndũgatũtige tũtongorie mwathani. Nĩkuo tũgakorwo hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩa muoyo na tondũ ũrĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua tha ndũga ibaba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ ngwerũha ndatũra ngũgocaga ndũkanire kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro magai makĩgaywo no nene wa gũkũ thĩ egaĩire mwathania gĩtuĩka igai rĩakwa ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro nĩkuo mamũkundirie thiki yarĩ nduru ta nyũngũ igwa ingĩ magũage arĩa angĩ magokĩra ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro nĩkuo magai makĩgaywo no nene wa gũkũ thĩ ndegaĩire mwathani gĩtuĩka igai rĩakwa ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ nĩ mamũkundirie thiki yarĩ nduru ta nyũngũ nĩguo aingĩ magũage arĩa angĩ magokĩra ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro ibaba njĩtĩka Rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ ngwerũha ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ magai makĩgaywo monene wa gũkũ thĩ ndegaĩire mwathania gĩtuĩka igai rĩakwa ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ Ngai baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ ngwerũha ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ agũkundirie thiki yarĩ ndũrũ ta Ngĩmagũage arĩa angĩ magokĩra ngatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ agai makĩgaywo wa gũkũ thĩ egaĩire mwathania gĩtuĩka igai rĩakwa atũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ ona ndũgetĩkĩre Umagai makĩgaywo no nene wa gũkũ thĩ egaĩire mwathania gĩtuĩka igai rĩakwa ngatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga muoyo naguo nĩwe waheire nĩwe ũgiragia ngue ũngĩthengia hinya waku ndingĩtindaga na kamwe mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩ mabaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma ndingĩhota gũgũcokeria wega waku mwathani wa igũrũ no nĩndakũhoya tũmwathe wende mũno na kũiguage muoyo naguo nĩwe waheire nĩwe ũngiragia ngue ũngĩthengia hinya waku ndingĩtindaga na kamwe nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga muoyo naguo niwe waheire niwe ũngiragia ngwe ũngĩthengia hinya waku ingĩtindaga na kamwe we mũthenya ona Ũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩ mabaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma Ngai gũgũcokeria wega waku mwathani no nĩ ndakũhoya ũtũmage wende mũno na ngũiguage Ngai ũmenyage ingenaga mũno nĩwe tondũ nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe Irio ciakwa iria ndĩaga Ngai marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga muoyo naguo nĩwe waheire nĩwe ũngiragia ngwe ũngĩthengia hinya waku ingĩtinda gatha kamwe ingĩhota Ngai gũgũcokeria wega waku mwathani no nĩ ndakũhoya ũtũmage wende mũno na ngũiguage Ndagũtĩĩa mũno, ndakwambararia mũno nĩ tondũ wĩ Ngai. Amen. Ndakũgoca nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Amen. Ndakwambararia mũno nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku igũrũ rĩa maũndũ mothe. Amen. Hoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Amen. Ndahoya Ngai igongona kĩama gũtherio na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Naam, Yesu. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Amen. Reke thakame ĩno ĩtũthambie na ĩtũtherie nĩgetha tũhote gũtĩĩa rĩtwa rĩrĩ na kũrĩambararia mũno. Naam, Yesu. Ndahoya gũtherio Ngai kĩgongona kĩama na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Nĩguo Ngai. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ririkana ndĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Nĩguo Ngai. Ririkana ndĩ wĩra wa moko maku mũrĩithi ũrĩ tha. Ririkana baba. Nĩ thengio nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũtũhete na wĩra ũrĩa ũnengereirie. Thank you Ngai. Jehova wĩra ũyũ ndaũiga moko-inĩ maku ngũmenyithie ndingĩhota kũruta ũtarĩ hamwe nani. Amen. Ndingĩhota gũtungata ũtahotithĩtie. Nĩguo. Ndingĩhota kwaria ũtanjĩrĩte ũrĩa nguga. Nĩguo. Ndingĩhota gũtongoria kĩrĩndĩ ũtahete ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku iria ciumanaga na kũrĩ we. Amen. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe we Ngai wa igũrũ. Tha nyingĩ Ngai. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe Jesu kĩgongona gĩtheru. Tha nyingĩ Wĩra Ngai. ũyũ Ngai mũndũ nĩ athinĩkanagio. Wĩra ũyũ nĩ ũnyotagĩrwo na ũkahũtĩrwo. Wĩra ũyũ Ngai kĩgongona kĩama nĩ ũnogagĩrwo. No nĩ ngũkena nĩ wĩra ũrĩa ũrarutire mũtharaba-inĩ. Ũrakua maruo maya maitũ mothe. Amen. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Amen. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Amen. Wĩra ũyũ wĩ moko-inĩ maku nĩwe ndehokera. Nĩguo Ngai. Niĩ nĩ niĩ ũthurĩte na ũkamũra ihinda-inĩ rĩrĩ. Amen. No ndakũhoya ũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Ũũgĩ mũingĩ Ndatheria Ngai. kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya gatũrũme. Naam, Yesu. Ndagĩtheria na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba-inĩ. Naam, Yesu. Ndagĩtheria na ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Moto wa Roho Ndetia hinya na ũtugi wa Ngai thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Hinya mũingĩ Ngai. Ndũkanareke tũrute wĩra ũrĩa thĩ ĩrenda. Ndũkanareke Ndũkanareke Baba. tũtungate ũrĩa kĩrĩndĩ kĩrenda. Ndũkanareke No reke Ngai. tũtungate ũrĩa ũrenda nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Amen. Gũkũ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano na tũtikũhoya Ngai ng'eni. Tũkwambararia Ngai ũiguaga na Ngai ũhoyagwo na akaheana. Amen. Ndetia rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Moto wa Roho Compound ĩno Mtakatifu. yothe ndamĩtheria na ndamĩamũra na thakame ya Jesu Kristo. Damu ya Yesu Ndatheria indo Kristo. iria ciothe irĩ gũkũ na thakame theru ya gatũrũme. Damu ya Yesu Ndaciĩtĩria Kristo. rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Moto wa Roho Ndaria Mtakatifu. kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku Mwathani. Amen. Aya tũgomanĩte haha rũcinĩ rũrũ. Amen. Ici nĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku. Amen. Arĩa wĩhokeire wĩra mũritũ na wĩra mũnene. Nĩguo Ngai. Aya manyitagĩrĩra wĩra waku matarĩ na meciria mathũku. Nĩguo Ngai. Matarĩ na ngoro thũku. Amen. Matarĩ na ngoro ya kwĩyambararia kana kwĩyenda. Nĩguo Ndaria Ngai. kĩrathimo igũrũ rĩao. Amen. Ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao. Amen. Arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa online ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Amen. Amahitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme. Damu ya Yesu. Njĩtĩkia we wĩ Ngai ũtacenjagia, Nĩguo we wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, we wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Wĩgocithie na andũ arĩa marĩ aku Ngai, wĩgocithie na andũ arĩa wendete. Wĩgocithie Nĩ twahoya mũrĩithi ũrĩ tha, Ngai. ũtũhe ũhũthũ wa wĩra ũyũ Mwathani, Nĩguo. ũtũhũthĩrie mũrutĩre wa wĩra ũyũ Ngai. Tũhũthĩrie Jehova Ngai kĩgongona kĩama tũhũthĩrie wĩra ũyũ, Tũhũthĩrie Ngai. nĩgetha tũhote kũũruta na ngoro theru na meciria matheru. Tũhũthĩrie Mwathani. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Amen. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩama. Thank you, Baba. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa ũhoti. Thank you, Ngai. Mahoya-inĩ maya ma rũcinĩ ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ĩtĩkĩra, Mwathani. Kiumia gĩkĩ ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ĩtĩkĩra, Mwathani. Tungata wothe tũgũtungata mahoya-inĩ maya Mwathani, Nĩguo, Ngai. ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ. Ĩtĩkĩra, Baba. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ Ngai witũ. Ĩtĩkĩra gũthaithĩka, Ĩtĩkĩra Ngai. gũtwarana hamwe na ithuĩ Jehova. Ĩtĩkĩra, Baba, Ĩtĩkĩra gũtwarana twagũthaitha. hamwe na ithuĩ mũrĩithi ũrĩ tha. Ĩtĩkĩra, nĩ Ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ Ngai mwene ũhoti. Ĩtĩkĩra, Ithe Ĩtĩkĩra mũrĩithi mwega gũtũrĩithia na gũtũmenyerera. Ĩtĩkĩra, Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Amen. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Amen. Thengio Ngai nĩ tondũ wa itũũra rĩrĩa ũtwĩhokeire rĩa Njatha-inĩ. Thank you, Ona rĩo Ngai. tũrĩnyitĩte Ngai kĩgongona kĩama tũkarĩtheria Nĩguo, na Ngai. tũkarĩamũra na thakame ya Jesu Kristo. Damu ya Yesu Tũkaregana na Kristo. magongona mothe ma Saitani, tũkaregana na wĩra namo. wothe wa ndamathia, Thĩinĩ wa rĩĩtwa tũkaregana rĩa na Jesu wĩra wothe Kristo. wa ũgo na ũragũri. Thĩinĩ wa Jehova rĩĩtwa rĩa itũũra Jesu rĩrĩ rĩ Kristo. moko-inĩ maku, Nĩguo, Ngai. rĩtirĩ moko-inĩ mago kana aragũri, Nĩguo, Ngai. rĩtirĩ moko-inĩ ma hoi mĩhianano. Ngai kĩgongona kĩama, hinya wothe wago na aragũri nĩ mũthiru hinya. Nĩ mũthiru. Hinya wothe wa hoi mĩhianano nĩ mũthiru hinya. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Kĩgongona kĩa Jesu Jesu Kristo. witũ nĩkĩo kĩambararĩte. Amen. Kĩgongona kĩa mũrũ wa Ngai nĩkĩo kĩambararĩte. Amen. Kĩgongona kĩa mũthamaki wa thamaki nĩkĩo kĩambararĩte. Amen. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũhoya thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ, Gũtirĩ. na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũngĩcindana nawe. Gũtirĩ. We mũrĩithi ũrĩ ũhoti, Gũtirĩ. we mũrĩithi ũrĩ hinya, we mũrĩithi mwĩhokeku. Amen. Nĩ twagũtũgĩria, nĩ twakũnenehia, nĩ twakũgoca mũno. We ũtacenjagia, we ũtagarũrũkaga, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndakũgoca mũno, nĩ ndagwĩtigĩra mũno. Jesu mũthamaki wa thamaki, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Amen. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Amen. Twetĩkia wĩ Ngai hamwe na ithuĩ Nĩguo, Ngai. itũũra-inĩ rĩrĩ rĩa Njatha-inĩ, Amen. Theophilus Church. Amen. Jehova Ngai kĩgongona kĩama, Ĩ, Ngai. arĩa mohetwo nĩ tũgwĩtĩkia nĩ ũmohorete, Amen. arĩa arwaru nĩ ndĩretĩkia nĩ ũmahonetie. Amen. Nĩ njetereire ũira mũrĩithi ũrĩ tha, Amen. nĩ njetereire ũira kuma tũnua-inĩ twa andũ aku, Amen. tondũ ugĩte tũgũtorania na ũndũ wa ũira wa tũnua twitũ. Amen. Nĩ tũgũtoria ndamathia, Nĩguo, nĩ Ngai. tũgũtoria mũcukani, Nĩ nĩ tũgũtoria tũkũmũtoria. Saitani, Nĩ tũkũmũtoria. nĩ ũndũ wa ũira wa tũnua twitũ. Amen. Jesu mũthamaki wa thamaki, nĩ twakwambararia mũno, nĩ twagũtũgĩria mũno, nĩ twakũnenehia mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, Gũtirĩ. gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Gũtirĩ. Ĩtĩkĩra magongona maitũ Ĩtĩkĩra, kuma Baba. ũriku-inĩ wa ngoro citũ. Nĩtwagũthaitha, Ĩtĩkĩra ĩtĩkĩra. mathaithana maitũ, Ĩtĩkĩra, ĩtĩkĩra Baba, mahoyo nĩtwagũthaitha. ũtũhe. Ĩtĩkĩra, Rĩtwa rĩaku Mũthamaki. rĩrotũgĩra, Amen. rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Amen. Wĩ Ngai ũtacenjagia, Nĩguo, wĩ Ngai. Ngai ũtagarũrũkaga. Amen. Arĩa manatũthinĩkania, Nĩguo, arĩa Ngai. manatwagĩra itĩo, Nĩguo, arĩa Ngai. manatwagĩra kĩene, Ĩĩ. othe twamaiga moko-inĩ maku. Nĩguo, Baba. Merorere mone ũrĩa ũrutaga wĩra, Nĩguo, ũrĩa Ngai. ũtwaranaga na andũ aku, Amen. ũrĩa wĩgocithagia na andũ aku, Amen. arĩa Ngai kĩgongona kĩama Jehova ũthurĩte na ũkamũra. Amen. Mahinda ma marigĩrĩrio Nĩguo, Ngai. marũĩrĩre no mahotanĩre, Amen. nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha Mwathani, Nĩguo, nĩ ũrĩ Ngai. hinya mũingĩ Ngai mwene thayũ. Amen. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, Nĩguo, Ngai. rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Amen. Twĩhitha moko-inĩ maku Mwathani, Nĩguo, Ngai. tũmenyete we nĩwe thayũ witũ, Nĩguo, Baba. tũmenyete we nĩwe gĩkeno gitũ, Amen. tũmenyete we nĩwe mwĩhoko witũ. Amen. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Amen. Tweiga harĩ we Ngai, Nĩguo, Ngai. tũkĩrirĩria gũtongorio nĩwe. Amen. Tũrerirĩria gũtongorio nĩwe, Tũtongorie, tũrerirĩria Baba. gũtongorio nĩwe. Tũtongorie, Twĩ Mwathani. bũrũri-inĩ wa Kenya, Nĩguo, Ngai. Jehova nĩkuo tũrĩ. Nĩkuo tũrĩ, Bũrũri ũyũ wĩ Baba. moko-inĩ maku. Amen. Bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku. Nĩguo, Ngai. Bũrũri ũyũ ndũrĩ moko-inĩ ma athamaki, Ĩĩ. wĩ moko-inĩ maku Ngai. Moko-inĩ maku. Bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku, moko-inĩ we Jesu mũthamaki wa thamaki. Ruta wĩra ũrĩa ũrenda kũruta. Ndambararia moko makwa na igũrũ ngĩkwĩra ũririkane bũrũri wa Kenya, na ngĩkwĩra Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũrute wĩra ũrĩa ũharĩirie kũruta. Tondũ wĩra ũrĩa ũrarutwo nĩ waku. Wĩgocithie na bũrũri ũyũ, wĩgocithie na bũrũri ũyũ, wĩgocithie na bũrũri ũyũ, wĩgocithie na bũrũri ũyũ, wĩgocithie naguo, we Ngai wa igũrũ, we mũrĩithi ũrĩ tha, we mũrĩithi ũrĩ thayũ, we mũrĩithi ũrĩ gĩkeno, wĩgocithie na bũrũri ũyũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ thengiũ Ngai, tũtongorie maũndũ-inĩ mothe, twarana na ithuĩ Jehova, twarana na ithuĩ Ngai, nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, Ngai kĩgongona kĩama. Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie, kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie. Mwathani nyita makinya makwa, ingĩenda kuona kũraya nyonia. Ndiũĩ kana nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ, nĩndendaga kwĩmenyera njĩra niĩ na ngethũkia. Ndendaga mĩaga ya bũrũri-inĩ, ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie. Rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe, mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩthirĩte. Rĩu ndakũhoya ũndongorie, na mothe mega ũmenyithagie. Na rĩu nĩngenete mũno nĩ tha ciaku, nĩguo nĩ ũrĩndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio, na gwakĩa niĩ nĩngakuona. Mwathani wakwa no ngwende mũno, Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie. Kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie. Mwathani nyita makinya makwa, ingĩenda kuona kũraya nyonia. Ndiũĩ kana nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ, nĩndendaga kwĩmenyera njĩra na ngethũkia. Ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ, ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie. Marĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe, mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩthirĩte. Rĩu ndakũhoya ũndongorie, na mothe mega ũmenyithagie. Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie. Kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie. Mwathani nyita makinya makwa, ingĩenda kuona kũraya nyonia. Ndiũĩ kana nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ, nĩndendaga kwĩmenyera njĩra niĩ na ngethũkia. Ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ, ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie. Marĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe, mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩthirĩte. Rĩu ndakũhoya ũndongorie, na mothe ciaku nĩguo nĩ ũrĩndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio na gwakĩa niĩ nĩngakuona mwathani wakwa na ngwende mũno rĩu mwathani wakwa njoera macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩthirĩte rĩu ndakũhoya ũndokorie na mothe mega ũmenyithagie rĩu mwathani wakwa njoera macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩthirĩte rĩu ndakũhoya ũndokorie na mothe mega ũmenyithagie. Pastor Lucy, tũtware mbere ya Ngai nĩgetha ũririkane kanitha wa Ngai na ũririkane kĩgongona kĩa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Mwathani nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ mwĩhoko witũ wothe ũkoragwo harĩ we mũthamaki. Nĩ wega nĩ tondũ wĩrĩgĩrĩro witũ wothe ũkoragwo harĩ we mũthamaki. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ tũhingagĩria merirĩria ma ngoro citũ na ũgatwĩkĩra o ũrĩa twĩtarĩte mwathani. Kũhĩtũkĩra kiugo gĩaku na kũhĩtũkĩra roho waku mũthamaki. Rũcinĩ rũrũ nĩ tuoka ihinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ mwathani. Mbere-inĩ yaku kĩgongona kĩa ma na kĩgongona kĩa muoyo. Ithe witũ igũrũ rĩa kũririkana kanitha waku mũthamaki. Nĩ wega Ithe witũ nĩ tondũ nĩ waririe, Jesu Kristo nĩ aririe na Betũrũ na akĩmwĩra igũrũ rĩake nĩguo agaka kanitha wake na ihingo cia kwa ngoma itirĩ hĩndĩ ikaũtoria. Ũguo nĩguo mũthamaki wa athamaki ndakũhoya ũririkane kanitha waku mũthamaki ũrĩa wakĩte igũrũ rĩa rwaro rwaku rwa ihiga mwathani na ihingo cia kwa ngoma gũtirĩ ona kĩmwe gĩgũtoria kanitha waku. Ndakĩwambararia na kũrĩ we kĩgongona kĩa matu-inĩ na nĩgetha mũthamaki wa athamaki aingĩ mahonokerio ho mwathani aingĩ mohorerwo ho mũthamaki wa athamaki aingĩ mone rĩũrĩro kĩgongona kĩa matu-inĩ aingĩ baba witũ Jehova Ngai matarwo nĩwe mũthamaki wa athamaki. Ndaneana kanitha waku moko-inĩ maku mwathani ũwĩke o ta ũrĩa ũkwenda mũthamaki wa athamaki ũrutĩre wĩra o ta ũrĩa ũkwenda mũthamaki wa athamaki thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku. Twakwambararia na ndungata ciaku thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku mwathani arĩa ũitĩrĩirie maguta mũthamaki wa athamaki arĩa ũthurĩte na ũkamũra mũthamaki. Tũgĩtĩkia na tũkĩrĩgĩrĩra baba atĩ kanitha waku ihinda-inĩ rĩrĩ mũthamaki kiugo gĩaku norokĩo kĩaririe Mũrungu mwene hinya wothe gĩkiuga kanitha wa kũrigĩrĩria nĩ ũgakorwo wĩna hinya gũkĩra kanitha ũrĩa warĩ wa mbere. Ũguo nĩguo tũrahoya twĩ mbere-inĩ yaku mũthamaki mwega ũiyũrie kanitha waku hinya mũthamaki wa athamaki gũkĩra kanitha ũrĩa ũrarĩ hau mbere mũthamaki mwega. Twakĩũneana na kũrĩ we baba tũkĩmenya atĩ kanitha nĩ ũbataraga maũndũ maingĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ na maũndũ macio ũbataraga Mũrungu mwene hinya wothe marĩ o rũhĩ-inĩ rwaku marĩ o guoko-inĩ gwaku marĩ o gĩikaro-inĩ gĩaku mwathani. Wĩtĩkĩre tu Mũrungu mwega twagũthaitha twĩ ngwatanĩro nĩ tondũ nĩ ũtĩaga mahoya ma ngwatanĩro mũthamaki. Wĩtĩkĩre kũharũrũkia mũthamaki wa athamaki indo ciothe iria irabataranĩka nĩ kanitha waku mwathani. O wothe no igũrũ Ngai Ithe witũ rĩa ũthamaki waku mwathani gũkwarĩrĩria Ithe witũ wa matu-inĩ mũhuro ũyũ wa riũa kĩgongona kĩa matu-inĩ twakĩwambararia na kũrĩ we baba tũgĩtia kũhithwo kũnene mwathani gwa kanitha waku Ngai nĩgetha ndũkae kuonekana nĩ ũrĩa mũũru. Tũgĩtia kũirigĩrwo gwa kanitha waku mwathani nĩgetha ndũkae kũirigũrĩrwo na nĩgetha nyamũ itikone njĩra ya kũingĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku. Twagĩkũhoya ũhithe na thakame ya Jesu Kristo kũwĩirigĩra na rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru na wa araika aku mwathani arĩa marangagĩra kanitha waku Ithe witũ wa matu-inĩ ũgĩte kũmekĩra hinya mwathani na nĩgetha kanitha waku ũgĩe hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku. Ndaneana baba witũ atungati arĩa matungataga kanitha waku oro nao mwathani ũkĩharũrũkia indo cia kanitha. kanitha waku, harũrũkia indo cia ũtungata kana motungata merũ thĩinĩ wa ndungata ciaku, na nĩgetha makũgathĩrĩrie mũhuro ũyũ wa riũa thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku. Awa mũthingu, nĩ tuoka mbere-inĩ yaku rĩngĩ nĩ tondũ wa kĩgongona gĩaku Mwathani. Jehova Ngai, nĩ tũkwĩnyihĩirie mũno ona tũgagũtanya mũno mũthamaki wa thamaki. Nĩ tuonete wĩra ũrĩa ũrutaga na kĩgongona Mũrungu. Nĩ tuonete wĩra ũrĩa ũrutĩte na kĩgongona mũthamaki. Nĩ tuonete wohorani wohoranĩte na kĩgongona Mwathani. Nĩ tuonete Ithe witũ wa matu-inĩ Baba maũndũ manene wĩkĩte na kĩgongona Mwathani. Nĩ tuonete Ithe witũ wa matu-inĩ, tondũ we nĩwe mwambĩrĩria wa kĩgongona Ngai, na nĩkĩo tũragwĩta Ngai kĩgongona gĩtheru, kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Ũkĩona kwagĩrĩire ũrekererie kĩgongona gũkũ mũhuro ũyũ wa riũa thĩinĩ wa itũũra rĩa Njatha-inĩ, mũthamaki wa thamaki, rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Awa mũthingu, na tondũ kiugo gĩaku norokĩo kĩaragia na kĩanatwĩra Awa, atĩ mwaki wa kĩgongona ndũkanae kũhorio, ũikare ũgĩakanaga kĩgongona kĩa matu-inĩ. Maandĩko thĩinĩ wa Thesalonike ithano makoiga atĩ tũtikanahorie mwaki wa roho. Awa mũthingu, nĩ tũĩ mwaki wa roho na mwaki wa kĩgongona ona mwaki wa kanitha nĩ tũĩ nĩ itwaranaga, mũthamaki wa thamaki. Nĩ tondũ ũcio nĩ ũtatũ waku mũtheru. Ũguo nĩguo tũrakũhoya twĩ mbere-inĩ yaku, atĩ mwaki wa kĩgongona ũgĩthiĩ na mbere na gwakana, mwaki wa kĩgongona ũgĩthiĩ na mbere na kũrambia magongona mothe Mwathani. Igongona rĩrĩa rĩothe rĩrĩigagĩrĩrwo kĩgongona-inĩ Mwathani, twagũthaitha twĩnyihĩtie, wĩtĩkĩrage Baba na ũrĩtĩkĩrage mũthamaki wa thamaki rĩambatagĩrĩre na kũrĩ we ta mũtararĩko mwega wa ũbumba kana ta igongona rĩa hwaĩ-inĩ. Twaneana kĩgongona gĩaku moko-inĩ maku, gĩtikae kũhakwo gĩko nĩ andũ, gĩtikae kũhakwo gĩko nĩ thũ, gĩtikae kũhakwo gĩko nĩ ndamathia, gĩtikae kũhakwo gĩko nĩ igongona cia mũhuro ũyũ wa riũa. Tũkiuga Baba witũ, hinya ũrĩa wĩ kĩgongona-inĩ nĩguo tũhotithagia kuga tũtikũinamĩrĩra magongona mothe, ona magongona marĩa manarutwo nĩ tondũ wa kĩgongona gĩaku Mwathani. Twagũthaitha na twakũhoya wĩtĩkĩre kũmagithia hinya na kũmagithia kĩene, ũmang'aũranie na ũmaturũranie, ũmaharaganie na ũmanine. Kĩgongona gĩaku kĩhande mũthamaki. Nĩ tuonire Baba witũ ũkĩharagania kĩgongona kĩa Dagoni mũthamaki, rĩrĩa Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ Jehova Ngai, ithandũkũ rĩaku rĩaiyĩtwo mũthamaki wa matu-inĩ na rĩkaingĩrio kũu kwa mĩhianano Baba. Dagoni yakorirwo ĩkurumanĩte, Dagoni yakorirwo ĩgwĩte. Awa mũthingu, ũguo noroguo tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, tũkĩhoka kĩgongona gĩaku mũthamaki wa athamaki nĩ gĩkũng'aũrania mũthenya wa ũmũthĩ magongona mothe marĩa manahandwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya, nĩgetha wĩyathi waku mũthamaki wa muoyo ũrekererio kũhĩtũkĩra kĩgongona gĩaku. Twagĩtĩria kĩgongona gĩaku hinya mũtheru, twetĩria kĩgongona gĩaku hinya mũingĩ, twetĩria kĩgongona gĩaku ũhoti mũingĩ, twetĩria kĩgongona gĩaku kĩrathimo kĩingĩ, twetĩria kĩgongona gĩaku ũthamaki wa matu-inĩ, twetĩria kĩgongona gĩaku ũhotani mũnene thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Mwathani. Twagwĩtĩkia Baba na twakwĩrĩgĩrĩra atĩ ũguo nĩ ũgwĩka Mwathani, ti gũgwatha nĩ gũgũthaitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Mwathani. Marĩa tũtanagwĩtia nĩ tondũ wa kĩgongona na nĩ ũmoĩ Mwathani. Kiugo gĩaku gĩtwĩraga atĩ ona tũtanainamĩrĩria mothiũ tũkũhoe nĩ ũkoragwo ũĩ kĩrĩa kĩbataranĩtie. Ĩtĩkĩra tu Mwathani, ũringwo nĩ tha na ũigue tha nyingĩ, o tha cia mũtharaba mũthamaki, kũharũrũkĩria kĩgongona gĩaku ũhotani waku Mwathani. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ twagĩkwambararia na twagũtĩa na twakwĩhoka, twahitha kĩgongona gĩaku thakame-inĩ theru ya Jesu Kristo. Twaiga gũtirĩ ũũru ũgũkorerera kĩgongona, kĩgongona no magongona gĩkũruta metĩkĩrĩke mbere-inĩ yaku mũthamaki, nawe ũgocwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya ona twacokia ngatho. Amen. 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 Nĩ maheagwo arĩa mahoyaga, nĩ maheagwo arĩa mahoyaga, nĩ maheagwo arĩa mahoyaga, na Jesu mwene nĩwe oigire. Nĩmatheragio arĩa Haleluya, nĩmatheragio arĩa mahoyaga. Nĩmatheragio arĩa mahoyaga. Na Jesũ mwene nĩwe woigire. Haleluya, Jesũ, haleluya, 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 Jesũ, haleluya, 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 Jesũ, haleluya. Na Jesũ mwene nĩwe woigire. Nĩmahonagio arĩa mahoyaga. Haleluya, nĩmahonagio arĩa mahoyaga. Nĩmahonagio arĩa mahoyaga. Na Jesũ mwene nĩwe woigire. Nĩmatheragio arĩa mahoyaga. Haleluya, nĩmatheragio Arĩa mahoyaga. Nĩmatheragio arĩa mahoyaga. Na Jesũ mwene nĩwe woigire. Haleluya, Jesũ, haleluya, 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 Jesũ, haleluya, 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 Jesũ, haleluya. Na Jesũ mwene nĩwe woigire. Matungatagwo. Arĩa mahoyaga Haleluya, matungatagwo arĩa mahoyaga matungatagwo arĩa mahoyaga na Jesũ mwene nĩwe woigire. Haleluya, Jesũ, haleluya, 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 Jesũ, haleluya, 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 Jesũ, haleluya, haleluya, na Jesũ mwene nĩwe woigire. Karanja ririkana ayuthi aitũ Ngai amaririkane na ameke wega. Ngai we kĩgongona kĩa ma na kĩa ũthingu nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho. Nĩ thengio tondũ ũrĩ Ngai mwega, Ngai kĩhoti na Ngai wĩiguaga mahoya twagũthaitha. Thengio rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twagũtĩa na twakwambararia tondũ wĩ kĩgongona kĩa ma. Nĩ twagũtĩa nĩ tondũ Mwathani nĩ ũtũririkanĩte na ũgatũhe kamweke ga gũgũthaitha. Kĩo gĩaku kĩratwĩra Mwathani rĩrĩa rĩothe tũgagũkaĩra Ngai twĩnyihĩtie mbere yaku nĩ ũgatũigua. Nĩ twagũthaitha kĩroko kĩa ũmũthĩ kĩgongona gĩtheru kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa andũ ethĩ Mwathani a kĩgongona gĩaku arĩa wamũrĩte nĩ tondũ wa njamba njĩthĩ Mwathani iria aciari aitũ maciarĩte Mwathani makaigua ruo nĩ tondũ wao Mwathani na nĩ makinyanĩirie ũmũthĩ kĩgongona. Nĩ twagũtĩa Mwathani tondũ nĩ ũkũmambararia na nĩ ũkũmatuga. Nĩ thengio Mwathani tondũ nĩ ũkũmagitĩra kũrĩa guothe marĩ kĩgongona kĩa ma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega Mwathani we ũtũũraga muoyo nĩ tondũ ona rĩu ihinda-inĩ ta rĩrĩ kĩgongona nĩ tũkinyĩte handũ tũkona magĩthira Ngai, nĩ tũkinyĩte handũ tũkona andũ ethĩ makĩthira hinya Mwathani, nĩ tũkinyĩte handũ tũkona andũ ethĩ Mwathani makĩaga mwĩhoko, nĩ tũkinyĩte handũ tũkona andũ ethĩ Mwathani magĩkua. No nĩ twakania wĩitangĩki wa thakame, nĩ twakũma wĩitangĩki wa thakame kũrĩ andũ ethĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na tondũ wĩ Ngai wĩiguaga, twagũthaitha na twagũthaitha na twagũthaitha kĩgongona nĩ tondũ wa andũ ethĩ Mwathani, ona arĩa marĩ macukuru kĩgongona kĩama, arĩa megũcokeria macukuru mũthenya wa ũmũthĩ. Twagũthaitha Ngai ũmagitĩre, twagũthaitha Ngai ũmarore, twagũthaitha Ngai ũmarĩrie Mwathani, magitagĩre Jehova Ngai, mairigĩre na rũirigo rwaku rwa Roho Mũtheru, araika arangĩri mamarangagĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na nĩ tondũ wĩ Ngai na nĩ wĩiguaga, twagũthaitha Ngai ũmaririkane arĩa matarĩ mawĩra kĩgongona kĩama, twagũthaitha ũmaririkane. We ũhingũraga mĩrango, we ũhingũraga ndirica cia igũrũ, Ngai maririkane, mahe mawĩra, twagũthaitha nĩ tondũ wĩ Ngai wa mwanya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani, acio makinyĩte mũico nĩ tondũ wa kwaga mawĩra, mariũkĩrie mwĩhoko, mahurutĩre Mwathani, na ngoro ciao ũcihũrie na hinya nĩ tondũ wĩ Ngai mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twakwĩhokera mĩtũrĩre yao, nĩ twakwĩhokera gĩkeno kĩao, nĩ twakwĩhokera indo ciao kĩgongona, nĩ twakwĩhokera mĩtũrĩre yao, nĩ twakwĩhokera ngoro ciao na meciria mao. Ngai, mangĩgathugundĩrwo ũru, Ngai ũkamahitha nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku. Ngai, nĩ twakwĩhoka mũno kĩgongona nĩ tondũ wa andũ aya ethĩ. Mwathani, ũmaririkane no meke maũndũ ma magegania nĩ tondũ wĩ Jehova Ngai, ndũkanariganĩrwo nĩo ona gwakinya handũ mone ta mathira. Mwathani, we ũriũkagia ngoro cia andũ, Mwathani, mariũkĩrie hinya. We ũriũkagia ngoro cia andũ kĩgongona, mariũkĩrie mwĩhoko thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We ũmahũmũkagĩra ũkariũkia mahĩndĩ momũ kĩgongona, riũkia mwĩhoko wao, mahũmũkĩre, twagũthaitha, mahũmũkĩre, twagũthaitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hũmũkĩra biacara ciao, hũmũkĩra maũndũ mao kĩgongona, hũmũkĩra kiriumagarĩro rĩao ona ihũndũkĩro rĩao mũthamaki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndũkareke mathire, twagũthaitha, ndũkareke mathire, twagũthaitha Mwathani, maihũrĩrie na hinya waku, maihũrĩrie na tha ciaku, twagũthaitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa makwĩrirĩirie Ngai, Mwathani, maihũrie na hinya waku. Arĩa, Mwathani, morĩte makauma harĩ we, we ũcokanagĩrĩria ng'ondu ciaku. Ngai, maandĩko maku matwĩraga kĩgongona ũgĩtigairia 99 ũgĩthiĩ gũcaria kau kamwe korĩte. Twagũthaitha kĩgongona kĩa ũthingu, acio morĩire maũndũ-inĩ ma thĩ, we ũmaiguaga na ũmoĩ. Ngai, maririkane, twagũthaitha, matambũrũkĩrie guoko gwaku gwatha, ũmacokie nja-inĩ ciaku nĩ tondũ we wĩ Ngai na wĩ mwĩhokeku kĩgongona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twakwĩhokera generation ĩrĩa njĩthĩ, Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega tondũ nĩ megũgũtungatĩra mena hinya waku. Ngai, nĩ wega tondũ nĩ megũgũtungatĩra mena thayũ waku. Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩ wega tondũ ũrĩ Ngai na nĩ wĩiguaga, nĩ wega tondũ ũrĩ Ngai na nĩ ũrĩ maiguaga. Nĩ ũkũmeka wega, nĩ ũkũmaririkana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We nĩwe twehokera andũ ethĩ otha-inĩ ciaku, Ngai, na Jesu Kristo na Roho Mũtheru, nĩkĩo twahoya, twetĩkia na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ngai barĩa me muoyo ikĩrĩria wĩ igũrũ, Roho agĩgũkaĩra nĩ ũndũ wa thĩna, na tondũ ũrĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũiguaga, ndũgatũtige. Tũtongorie Mwathani, nĩguo tũgakorwo hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩa muoyo. Na tondũ ũrĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũiguaga, ndũgatũtige. Watongoririe Musa. Twoimaga Misiri, nyũmba ya ũkombo, na tondũ ũrĩ mũnene Ngai wakwa na ningĩ ũrĩ mũigua tha, ndũgatũtige. Peter, tũtware mbere ya Ngai ũririkane mũthenya wa Friday nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa Ngai atũharĩrĩirie. Commit andũ arĩa othe magoka na mũthenya ũcio moko-inĩ ma Ngai. Nĩ wega o mũthingu nĩ twathengera gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha, Ngai wa Isiraeli, tũkĩambararia rĩtwa rĩaku itheru, Jehova Ngai. Nĩ tũratũgĩria rĩtwa rĩaku, Mwathani, ona gwata rĩtwa itheru rĩa Mũrũguo Jesu Kristo. We Mwathani Ngai wa Isiraeli, we wĩikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ hinya ona ũhoti waku, Mwathani Ngai witũ. Hinya waku nĩguo ũtũtũrĩtie, hinya waku nĩguo wombire mũndũ, ũhoti waku nĩguo muoyo witũ. Nĩ twagũcokeria ngatho rũciũ rwa ũmũthĩ. Thengio, Mwathani Ngai witũ, nĩ ũndũ wa gũtũkinyĩria wega-inĩ waku, amu tiga nĩ tha ciaku ona tũtingĩarahũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tha ciaku, Mwathani Jesu Kristo, itũkinyĩrĩire, nĩkĩo twarahũrĩte baba o ũmwe witũ twĩna mĩhũmũ ya muoyo. Ngai witũ, tũhete mĩhũmũ ĩno nĩgetha tũgoce rĩtwa rĩaku na twambara rĩtwa rĩaku itheru, Jehova Ngai. Nĩ twakiuga nĩ wega, Mwathani Ngai witũ, nĩ ũndũ wa mahinda maya ũtũcokanĩrĩirie, Ngai wa Isiraeli. Ngai witũ, nĩ ũndũ wa wendo waku o nyũmba-inĩ yaku, Mwathani Ngai witũ, tũcokanĩrĩrie baba nĩ ũndũ wa wendo ũrĩa, Ngai witũ, baba ũtwendete naguo. Nĩ kũrĩ na ingĩ, Ngai wa Isiraeli, matũrĩte mahingĩrĩirio nja, Mwathani Ngai wa Isiraeli, ũhonoki-inĩ waku, no ti tondũ, Ngai wa Isiraeli, baba, ti tondũ mendete, no nĩ tondũ, Mwathani Jehova Ngai, ihinda rĩaku, Mwathani baba, we nĩ ũkinyanagĩria. Ngai, thengio Jesu Kristo kĩgongona gĩtheru nĩ ũndũ wa kwĩrutĩra mũtharaba-inĩ, Ngai, watũkuĩrĩire, Mwathani Ngai witũ.